Mũbango-inĩ wa gũthara andũ ethĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia mĩeke ya mawĩra matakwĩhoka kwandĩkwo, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ magomanĩte horo-inĩ ya rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ Kĩanyaga rita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo ma kũgunĩka na biacara mĩthemba ngũrani. Na ĩna anake na airĩtu makĩria ma 400 na marĩkia gũthoma program ĩyo mĩeri ĩna nĩ megũkorwo makĩheo certificates na magraduate Equity nĩ twĩrĩte onayo nĩ gũkorwo ĩkĩmanyitĩrĩra, nĩ gũkorwo ikirora business ideas na proposals iria menacio, maheane funding okorwo ni ya milioni 5 kana 10. Nĩ ndĩretikia ngĩrĩkia kũnina gũthoma program ĩno nĩ ngora menyete na ngagĩa ũmenyo wa develop an idea ya ĩrĩa ndĩngĩhota kwanjia business yakwa ni mwene, na ĩrĩa ingĩhota nginya ma youth aya tũna mwaba manjie business ciao, na to kwanjĩrĩria nginya business ĩyo nĩ kũgĩa capital. Na kũhetũkĩra rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ amateithĩrĩirie ũrĩa nenda ici irarĩha na gũthondeka mĩeke ya mawĩra oro hamwe na kwanjia biacara ciao. Keria ngatho o Mama County Gaceri na Equity nĩ gũtũbeno chance ya tubote kũgĩa skills ya kwanjia biathara. And we are really grateful because we see that the youths have been involved in a positive impact, and we look forward to learning and understanding more about this whole program. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina na ũrĩa ũrugũrĩtie mũbango ũyũ wodi-inĩ ĩno ya Baragwe augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo matakũgunĩka na mĩeke ya mawĩra, na nĩkĩo tabarĩra ĩno yanjĩtio mwena ũyũ. Nĩ njugĩte atĩ onani kĩgĩna kĩrĩa kĩigagwo kĩa Economic Empowerment Fund nĩ ngũkorwo ngĩethera anake aya na airĩtu o ngurubu at least minimum ya ciringi 300,000. Augĩte atĩ kuona atĩ nĩ ũndũ wanjĩtie kũheana maciaro kũrĩ amwe a mbeũ njĩthĩ mena mũbango wa kuongerera iceceni makĩria matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩka na motungata maya nginyagia icagi-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ aya, na arĩa maugĩte atĩ rĩmwe nĩ makoragwo na mĩhĩnga mĩritũ rĩrĩa maranjĩrĩria biathara ciao. Ayuthi nĩ tũrathiĩ biathara nĩ bandũ wa kwandĩkwo nĩ ũndũ maũndũ-inĩ maingĩ nĩ ũkora ayuthi maingĩ nĩ mathomete no matirona mawĩra, koguo tũkona kaba kwĩandĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga gĩcigo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.